Akenya matirabatara kuongererwo magoti niguo bururi wa Kenya ukinyie ikiro cia mabũrũri maria matongu ta bururi wa Singapore kiwonjoria. Singapore ni possible gukinya na aria marauga ti possible gwenda kumera marore mathabu tondu wega ni kuruta wira na data. Ungirora income per person yongererekete maita mugwanja kuma riria President Kibaki aikarire giti kinya umuthi. Ni undu ucio nayo ngigitarania rire twari horo wa miaka 20 ungikirora ri ni possible riu twaumire $380 to $2,600. Ni possible to make $2,600 per person to the 7,000 to the 10,000. Mwikariri giti wa bodi ya ruhonge rwa ugania wa magoti guku bururi-ini Nderitu Muriithi niwe uheanite uhoro uyu akiuga ugaciru wa wonjoria wa bururi ubatie kwambiriria hari oro county. Undu uria wi bata ni tuoe economy yo ndirakwira tariu ya gicigo gikiri $28 billion nene kuri mabũrũri 37 tumiongerere thibidi yayo, yeah? And it is possible itweke globally competitive. That is what will get us to Singapore. Aritie o hindi ya gikaro na atongoria a matura mwena wa Tetu Nyeri aria maugite utiti wa ngayukano ndubatie kuheo mweke guku bururi-ini wa Ngai wa Ndirangu na muikariri giti wa gikundi kiu tondu thirikari ibangaga mubango wa andu othe koguo tutikorwo tukihota kubanga uthii wa nambere at the same time ni turaopose aria turenda makinyanirie cioneki icio. So it's very important that ithuothe tubange maundu maitu tukarehe idea metha-ini, yeah? Idea iria cigucinda ri icio nicio ikuruta wira thabari iyo koguo ri gutire turenda gukorwo twinja ya thirikari tukwenda hingo ciothe gukorwo twiki thiini wa thirikari. Oho ni macakaite kuongerereka kwa uthiri wa njohi na dawa cia kurebia gatagati-ini ka mbeu njithi thiini wa gitaru kia Mount Kenya. Undu turia twatuma andu a Nyeri maigwe ati uturo no kuri mwegega na thiini wa cikaro citu ni twagweta maundu mamwe ta uhoro wa njohi na dawa cia kurebia. Uhoro wa substance abuse ni uratutanga muno. Uhoro wa uria tugukiria biacara citu na urimi witu ni maundu maria mangi maratutanga muno na tungikienda atongoria aria makuhota kana makurehe meciria mokuria ucio. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.